Thutha wa kuona kũrĩ mwanya ũtigĩtwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee o ũndũ ũmwe na njĩra-inĩ ya gũkinyia mũgambo wa kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ ma Kĩrĩnyaga, rĩu kanjũ ya athuri a Kĩrĩnyaga, kĩama kĩama, abithaa a kĩama kĩa Jubilee o ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake nĩ mamũrĩte seneta wa Kĩrĩnyaga Charles Kĩbirũ atuĩke mwaria mwerũ wa gĩcigo gĩkĩ. Thutha wa gavana Anne Waiguru gũthama kuma kĩama kĩa Jubilee na kũnyitana na mũnini wa President William Ruto kĩama-inĩ kĩa UDA, ikundi ici ciugĩte Kĩbirũ nowe ũngĩhota kũingĩra ithenya-inĩ rĩrĩ. Ũhoro wa gũcenjia kĩama nĩ ũtũhutĩtie ithuothe tondũ ĩngĩthua ndongoria ĩtĩkinyagĩra nyeki. Nĩkĩo tuona replacement ya ndongoria ĩthuĩte tũmĩkĩre na nĩgetha tũtikae kũgĩa na vacuum. Nĩ twaiyũria vacuum ĩrĩa ĩrarĩ kuo kuma gavana witũ atũtiga. Andũ othe nĩ makoretwo makĩũria mbũri nĩ ciaga mũrĩithi. Ũmũthĩ nĩrĩo twana mũrĩithi na nĩ twamũrenga mũthĩgi. Twahĩtũkia atĩ Kĩbirũ arũgamĩrĩre mĩradi yothe ĩrĩa ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩ nafasi na ĩrĩa ĩtarĩ mĩthiru, na nĩwe tũrĩamũkagĩra nĩ ũndũ wa gũtũnyitagĩra riboti ciothe iria irauma thĩinĩ wa obici ya president. Vau nĩvo tũrĩ vacuum ũtũkinyithĩrie maũndũ marĩa mothe me gũkũ, ithuĩ tũ thutha waku na tũgũtwara nawe mbega kwa mbega. Tuona ta ũrathiĩ kabora tũgagũtindĩka vanini, tuona ta tũrateng'era tũgakũgucia vanini. Mwena-inĩ wake Kĩbirũ augĩte akũiyũkia gĩturwa gĩkĩ na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire nĩguo gũtungatĩra ũtongoria na mũingĩ wa Kĩrĩnyaga. No mende ndĩyumĩrie na nyonekane ngĩaria handũ-inĩ ha kũrangĩra legacy ya mũnene ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩgetha gũtikonekae Kĩrĩnyaga ta tũtarĩ ngatho. Kĩrĩnyaga ithuĩ twĩna ngatho nyingĩ nĩ ũrĩa national government ĩtwĩkĩire. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio mwena wa Sagana. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.